Karibu sana mwireli wa Jungwa Diaspora TV eno tafarira ya gwitithia twarikia guka ari muthenya mwega muno makiria gia tunengerete na nituka tucanjamukite gwiciria uichonjo sana na gwiciria muthenya waku ni mwega muno na gwiciria hari ari wi chonjo twina the Queen Bee ndio gitondoni wagu Ndaru. Yes, karibu sana. How are you? Mwireli ndakugeithia o hari uri thiini wa gwitirithia show guko kwa Jungwa Diaspora TV na ndacokia ngatho cia mwanya ati no kwira nigoka no kanjeterera na nie ritwa ndicenjetie njitagwo muthoni wa Ndaru aka the Queen Bee guko ni kururia ni kwirekereria kurenga stress na kwararia maundu maria megutugaka nigetha mundu mothe makoma kiri chonjo sana na kutoka maririkania guku ri tuthia kuri mwena wa YouTube kundu kumatuonaga na marore clip ici ngitwikite nituko tugithomithia andu 1 2 3 toko tukiri miturire ya andu ria fatu guikara wendo romance ana tare na kuria mari eke gwire in everything there is romance kinya kinya thauti ya kiria ya tungata in everything there is romance. Gwire neha rokanira romance goragia tukoigira metha iguru ina romance ndika wanathirire kinyamba nguririkanĩtie mwĩtwarĩrĩria ndeto ingĩ Lola we cukuru wanathia handu wina siji kama ona mwirari ni njui ana kwenda ka station kau wana korwo ukona wona mundu ukaigua kiundu mundu ucio no athie kanja utekerete uguo ri no wafiraga around hau hakuhi ukaigua kiundu ucio ndagiaga hakuhi na ni mawahora ne korwo eri mati kwate maigua ati mundu ari ho hau ni ndathia no be witness ni njui ndana korwo ngigua yani ngigua ngoro ya kaundu within na ndamurora yaki yako so that's what we call in a romance. Yes, na ndiko turagaciri we ndu turenda kugacirithia nĩ ngoro yakwa mwiroreri ni akuhura ngoro ndigakorwo iri muru turi hamwe ngoro ndigakorwo iri muru yakwa ni akuhura thakame ne gaikara ri muru fridge-ini yare kia yani na wira ucio ni ndimwiraga uri wari wa mbere kona muthoni wagu Ndaru nionete rukungu muno acani yakwa yakwa ndigukune ngoro yakwa ikara fridge-ini yakwa ikoragwo ri muru fridge ikarite gukebite otherwise nego ndimirite na game automate please beat blood don't do anything else yes Niguo ni kwina mundu rathie kwendo ikero shut up hold on so yakwithia na yakundithiaga na ithia na season tiga season tate yakwa ni hold on madam Mwireli ndire thafara ya gwitirithia show na hatu gwitirithia na tuna kumurika maundu maria mothe makromake me yakwe ni tuka comment cianyu okwe ndukua no ni wega muno wendo ni mwega na nikio tuyatwage uyu ndukunukaga ukaigua koza ori mocio ndikienda kwenda ukaigua no wabuka masani ukaigua makagayanukana turungi chocolate shukari ciothe cikagayukana ciothe ndiciraga ikaramwe please ikaramwe tiga kuruta wira utari waku wendo ni Kristo werirwo ende the yothe no ni gutiri handu nderirwo ngoro yakwa tu ona haria kemisi rovaru reko rovaru ni rwaku charania na ruo rwende ni guti andu turendanira please rovaru rwaku rovaru ndire baru niona huhavio guo ruathia tikara baru ni ciake ni cia kunyitirira andu ruathia atia riu ndikwenda kumenya ni utajaji wa baadaye no ni ndakomithia mwiroreri ndugetikire guthikiriria mundu gwitwa Queen Bee na no ni governor uguo governor wendo na hindo wendo ucio wao ni 19 acha tafadhali mwiroreri ngoro ni ngoro yake fridge a bit blood
Yes twi haha nigetha tuko tukererie mundu meigana na nani kiona tuko tukererie mundu meigana na twina mundu gitu muthoni wa Gwandaru nigetha tuko tukimenya atiri niki turenda niki turabatarania what do we want because they are complaining every time and then they are saying tukienda kwa klabu ati sisi kazi yetu ni kuwaweka pombe na hakuna pewa ati pewa chafua meza lakini kienda pale pengine ati hatufanyi kazi lakini lazima watii lazima mpate adabu asa mundu gitoke mani twina case study ha ni sawa what is going on tell us you want to come back nikende akwira atiriri ngoro nire kwihura ki thakame anwae fuata sisi bwana unataka kupesa twariwa fuata kirimo giaku riu ri kirimo kireko Biblia yugete ogwa inothigiri muingi fuata niwe ni hao weru fuata fuata kirimo giki giaku na inywe bare ya Ibrahimu Reure we have this case study mundu gwito Kimani nie ndi muthoni kuri na chari enda kwigandithia nani na gutine mwe ne matharau gwitiragia gutie mundu ngigandithia nani ndi muchongi tatoria akiria mwiroreri uria twiragira ati ano kwiyare mukore makwire ndi mwetenete kuya na chari atiru ndi ruborwa nako tendete kugia na ndemu kogoro kinyo gya mundu asa ni ndiagia mundu ni mistake tabatori kinyo mwino ero andu marauga atiriri mura complain muko atiriri na nikire tumenye turore nikikiria kingi ni ngikwira mwena wa iritu kira mubati gwika na ithu ni turi kumenya atiriri airitu ri aithu anake twiki atia gatagatini ga situation kakisanga gaka goka gakero atiriri ati ukikuja kwa nini uchafue meza lakini hizo zingine pesa za kubeba hakuna fare ya kuweka kwa simu wacha kuje na Uber nikulipie sio tu kuja mimi Uber sitatuma pesa choyo nie digo tidagira Uber soka ongengereketio ni nduthi kuma rwaka ukite ginara bama na ne nduthi ndo Uber no akinya haria ukaigwo kilomita 500 meters kira fuki haria ugekira ka Uber ndio hore to niruo no hana barafu ana barafu na akasoka gekira podi agejipodoa ndio Uber yake hehu tume wajajerusha so ukikuja pale hakuna mambo kama hiyo tutafanya Kimani reke tobe tuiguane haha umenye kaharia complain yako iraingirira ugakorana na mundu agakwenda ni onyita na mundu ucio nenda aganithagie nawe turi hamwe mundu ucio tia kunengere onake na nyitai no nenda athi haria chat ni ri ni agaguchatie Queen B kohana atia ni urite muno kamwira ndi na uru ni uri njikaire kimuhuko mundu ucio ni aigwa no amwira ni uri wikaire ki ndure na uru ona ni wenda guchati ona ni urenda maundu mothe mekike ni twanyitana no riri haria ri hena thina wa pocket haria ndathige faru ari gatira igana ndina ciana ndirarera no ndirare no no maundu marituhite thiko ici maundu ni mahitanire maingi ukakimura ati ndikaire wega okorea hana twi hamwe mundu ucio akwira atiriri no amwira mande akurucogotha mande wabukamura ati ndikaire wega mundu ucio agutext atiriri ngai ni tona ne Saturday no Kimani tuona na Saturday na ndakora ne thina wa mbeca ndi naguo na tuona na Saturday ndu wa mbere nginya cia Uber icio cia gukahaura njira tuona ne ndurahe please I am having a problem urogera another problem on top of that one Niguo aikora ni mwana wakora igatetwo the cruise mandere ngamwetereria nginya Saturday ni wapa gweterera nabe ngoria getumine ki ndeke umenye you are becoming very unrealistic completely unrealistic Saturday no ndokari Kimani ni ndokari sawa ni ndakihinya ni na ona ni ati ndakinumireria wiki yothe ndukanariga no Saturday ntona ndukanariga no Saturday ntona ni mundu tocio na ndimwaragiria ona ndithia na mbere na conversation ithiragira hau yes Saturday mwasemania sawa wewe ni mwasemania wewe ni watu ani sawa aikora mundu ni aukindeithia getona ni Saturday riko ino ugathie Saturday mundu ucio akwira uka kirafu fulani mundu ucio abukite nginya rumu na akamenya uria kuririka mundu ucio akaigirira pombe
akaigirira pombe akagura nyama nä twanyita twanyitana å gä gake må itå rä ra ngoroi tondå nä wakä ona agå itå rä ra kä mathä na warä kia kå må itå rä ra rä må ndå å cio mathaa magä kinya mathaa matigä thire må no akå reke tå kome rå cio nä tå karokane tå karoka kå inå ka å gakora itha må ndå å cio ndanakå nengera ona kä mani twä hamwe akwä ra thiä nä ngagå tå mä ra. Let us be realistic na thino ya Ngai ni ngagutumira kana mundu ucio akwira atiriri we thie ndikairie onani na hindi yo haria murariri ni murahuthirio na koni ngiri ta 10 are we being realistic ha yes akimani mata makane to asa taure reke nyambe ngwire okay ni toi I know. What do you know? Yes we na mafataro dina mafataro wina ni wenda gya na gya kunya maundu maingi wina mo maingi fio kio ndo mo ni joy na ni ri wambe umenye at that rage wina yo ri ona ni ndina kaundu kau keo no wambe uririkane the first approach ore mwari ndi kuri notorious kuri kichwa muingagiria gatagate na mwirega wa Sara ni ngwenda ndinjaria reke njurie kiuria kimwe ro ndani wajita ngauga yes sir. Yes sir. Yes, you have to. Yes sir. Unajua unafanya hivyo kwa nini? Na nikio lake didi aikondo go hata weka uguo ri. Why depend on me? Atire watu ndurenda kuwari we gutire kindu ra depend nani. Drake carry it for okay, it depend. Kezabe. Kiurari ri. No. Abothikirerie. No. Abothikirerie abe gukwira kire. Then sabe tunyitane. Sabe tunyitane. Ni tutwarane wega. Mundu uranjira horo wake ri. Henda indo ithatu. Tara kwaririria igerera metha iguru good wife abothikirerie abe ojekirwa wewe gatagati-ini ka ri kwa icio atatu hena mutumia wa mburi good wife haya hena wa keri side chick na hena crush kana ngororia ni eta ngororia icio ithatu ri Sari pedikada iharia. We ukijariria ri. Abothikirerie, robo horere turia kama maji ya mtungi. Na kwina riri na ndirongera wa kana. Hena that friend with benefits. Okay, dikwena benefit. Happy ya benefit. Ana konyitokio. Abothikirerie rero ngandira kwira because this life hena andu tacio. Riu ri ndukunjira atiriri. The wife, this good wife, atiri ukurigithania nake witotore. Tulia. Okay. Niende udengoro. Dengoro. I hold on. You have to hold it. Okay. Hold it. So, those three. We uratwarwo ri gatagati ka thatu iu. Okay. Ni ndauga case study. Ongea usikike. Di number 3. Crash. Ndakwira mundu ucio gutire na undu twi naguo. Mundu ucio ni kunyona na ni the meaning of crash wewe. Crash that mundu ucio wona gakua. Ni ukaigwa kaigwa ta kutongimukia haha de kana umumerita kapsu. Aikora ni rake mwaji, aikora ni rake kumukenera uguo ri. Ndukimwite tu maundu tega. Ai ni tutuothe. Urajua ri kiro tuothe. Ai kiro tuothe na hena aya atatu. Atatu mekurutwo wira uriku. Atatu mekurutwo wira uriku. Megwikirwo ki? Megwikirwo ngoni iriku. Yo wathani. Emu yutegia tetiri online haha. Wajua agati. Athuri. Muthuri ucio heo gitio. Kama muthuri ucio tuma muci wa mundu uri. Ara bojira tiri. Kimago ikio tokie. Kwa. That's doze. Ndio kuna nini ketru na tuvi. Okay, crash lare. Dogo sireti at the end of the day I may need all those facilities. You need all facilities, but you have to talk to and we agree. Yes. No nginya uko kimenya atiri woka kuria ri urabatara ki kuri nie. Kiu ne kio dama na thuri abere bwira no nginya uko mjanja. Uko mjanja. Igirira dama tie gutengera.
Tandå rä u rä ndakwä nä ngåhota gå kå rä ra nyå mba rä nä ngåhota gå kå rä hä ra gä a kå rä a rä nä ngåhota gå gå twara hanä må ni ngai wa ngatwara ngatwara rä twarie ngatwara rä ngai twarie athuri tå gorie kå atå gaka twecuria kana nä ndanyitwo nä kä ndå gä tagwo hypertension gũtamũka gwa thakame basi mũtikehinge maitho mũgetigage gũkĩona we cannot how toto hingirwo maitho tota kuga atĩrĩrĩ nyambe ngũrie kĩũria mũici atatoka atarĩ nguo na ĩmwe rĩ na nĩ mũndũ ona ndũkũrora twarie cararũkũ tondũ wa gwĩka ũguo rĩ maũndũ matigũka wega so tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa rĩ ambe anjĩre atĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa kana abatiĩ gwĩka ũguo arĩka ũcio wĩ harĩa etũkĩra we tũharĩa wĩra atĩrĩ ũkai na nĩ ndĩrenda kĩndũ na nĩngwĩra ũgĩũke na ũke thaa 11 gĩthagĩre na cara kana thaa 2 cio nĩkĩo mũceragĩrwo nĩ kũinũka ũyũ kĩgĩthaa kĩu ndikũrĩa ndakiuga tondũ rĩu rĩ ndikũgethera wĩra ngĩbutwo na nĩbatara nĩngwĩra gwathiĩ atĩ 1 2 3 nyambe njĩke mathabu macio macio maingĩamba gwĩka ningĩ ithabu rĩa wendo ũngĩka ithabu rĩrĩkũ rĩngĩ ũngĩka tiga rĩu wambe wĩke ithabu rĩu waga wĩka ithabu rĩu rĩ hau hangĩ rĩ nĩwe ũkahearĩrĩirie so we rĩ wĩ kategori ĩrĩkũ ya gatagatĩ gacio tatũ ngwĩrire ndĩ crash so you are crashing na nĩyo njiguire wamĩta ng'ũrũria ng'ũrũria ĩno ũrakwa no akũrũria so ng'ũrũria ĩno ngũmĩteithia atĩ nĩ ndĩmĩke atĩrĩrĩ ndakũhũrĩra thimũ ndĩrenda ngakwĩra ndirĩ na ndakwĩra ũke wambe ũringe mũcuba ringe icio ci hau tio thiro kĩnjĩra atĩ norenda ngũnengere kĩndũ ngũrutĩre kũ kaĩ ũtarĩ okay let me tell you harĩa ndakũnyitũkia so you are my crush then wĩna BFF kama ĩcithe andũ kĩrĩa best friend forever ĩyo na wĩna man of the house so sanita anagĩkĩra andũ acio the house nĩ very single you very single where ndiwe ndauga we nĩwe ndauga ndĩ crush waku tabo ĩke ithabu rĩrĩ rĩa haha so niĩ am very single na ndirĩ na mũndũ I'm the only crush we nĩwe ũracrashĩra ti niĩ ndĩragũcrashĩra ndikagũcrashĩra hĩndĩ ciothe nĩ ũke ngũrengere ndakũrengera kĩrĩa gũkũnengera rĩ kĩrĩa ngwĩrire rĩ oya so tie ũtire ũgĩthiĩ kwĩringĩrĩria harĩa tũtinde ũgĩũka ndĩrenda tuonere ngatha thita cia ũtukũ ũkoringĩrwo ũnengerwo mũtũkũ kĩrĩa wanengerwo ũkonengerwo mũtũkũ ringa mũtũkũ njoke ngũnengere bĩa ũcoke but is that really okay? Is that right? Twarie ma. It is so negative. It is right. It is not right. It is not right mũndũ gwĩtoke mani tondũ twarie mabiũ. Twarie tuma. Wanjĩta ndoko ningĩthire handũ nyoneke barua. Mũthuri nĩ mũkwangĩrĩte nake atĩrĩ woka rĩ nĩkĩ tũroka gwĩka. Ithe ndiakũra ndĩamwĩte nĩ gathĩna ka mbeca ndĩnako. This gentleman as much as more than what karĩ kũ ndeithĩtie we rĩ. We gathĩna gako renda ndĩkohore ndĩkarĩ kau ndeithĩtie. Mũthoni wa gwanda rũthamba ũnjĩre atĩrĩ nĩkĩ kĩu ũndeithĩtie nĩgetha na niĩ ngũteithie atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kĩmani ngũrie we nĩwe wanjũria nĩkĩ ngirĩte ũguo. Let us agree on this. Wanyandĩkĩra message ndakwĩra mimi sina maneno nimepotea tu tondũ ndĩ mũhinyĩrĩrĩku mũhuko nĩwanyita we wanjĩra atĩrĩrĩ ona ndũrandeithia thaa icio wanjĩra reke tũkona na kĩ Saturday ndoka waigĩrĩra mũtũkũ nyama twakanda ndaini ndakũinia wega kũinia ciothe nginya ciana gũkũ na nakũrĩa na twarĩkia dance floor nĩ ũkũmbukĩte kanyũmba harĩa twathiĩ harĩa na ndakũnyorokia wega biũ na ũrĩa ũterĩga mĩthemba yothe nginya America kĩrĩa style kĩrĩa Canada style nginya saba nginya kumi ciothe nyorokio nĩguo kĩroko gĩkĩ kĩngĩrĩ ũnjĩre niĩ ma ndirĩ ndikaire wega niĩ ma ndĩreke thiĩ nĩ ngũgũtũmĩra tega paitho grass diore iteko hivi nĩkĩ mwatigagĩra gwĩciria paitho grass diore mrĩ kana we wateithĩka nĩ wateithĩka
Ndio kuraringana. Nando. Ni gutwira thia. Na ni wega tukaroraga maundu macio mothe. No ni ngwenda kwira ni ngwenda kuuga. Okay, I understand from your point. Atiriri. Kuri na andu no explain kuna kaundu kamwe watu explain. Ati he mundu rumeri ena andu maitangania mana. Mundu ucio ndangia maitangania. Na tiothe. Okay, the specific reke njuge atiriri. Reke ndige kuga ni athuri othe. Muthuri ucio ndari horo wake ri. To ni aguthi hari ari. Okay, men's seriously speaking. No, hold on. Ni ari ona kindu githaka obvious. Na ona ari kire gikaga ri. The gwiraga ni guthomithagia kamira riri umokania tu uthi hormones ni ciroraga no muno for the specifically ugigati gikeitha buriu ngucie mathabu macio ri muthuri ucio ri ni akorwo na ena category na ithia na kirathi muthuri ni ari kirathi muthuri ni irathi ciake gutiri muthuri te kirathi giake riu kirathi kia mbere ni kia good wife mundu ucio angitie kindu kuria ni kaba oragane speed haraka sana ni anegero wakere mukoiko indo cikarehe kuria ni kure side shiki iyo ekagirwo atia iyo ri riu ni thie rigi iyo ni thie kana tera ingira ogwe kana tare good wife kiplani rirathi gaikio kando igacoka kona ni haruga pampu ĩ sawa kundu gukona ni ahinyiririo kundu gukona ni ingirio blacklist kundu gukona ni aringo igana ni atoro speed ya 100 wike karete ugo niguo ni ni athie thiku ithatu muthuri ucio athie kuu ucio ni side sorry side chick ni jeso nigasuiga kanja ni tiaja na bathiri ni crash hena ru crash hena karu hena karu ka ngai wa mwingi igira haria kianda nigukona no muro nikiguaga athuri ri tugiakorwo twiraini njegari ni tu ogwo we in short urajira atiriri aikorwo we mundu ni urageria kuga atiriri stay on your lane yes na kiria uranengerwo wiganire akorwo we crash wero ni ukuda muthoko ndakwira ni mukuiko uka mukuiko ndakwira ni uka gugure ga shopping itikira kau no we nguragira shopping ire gukunengerire ona do homo kidagia reke ndio cio isto ni gucie maragia do mithagia ndoraga speed ni na ndio nakani ate unjikaga ni nigo ungagio la gitangara mwana cia kwa tucugurikagira atia ore nguo yakora undarurire ona last time ndo agurire umanaga na macio moto tendaga ukaunjire atiriri Saturday no ndiri begai na ningenda weri we no nginya ndinde ngikuria okay na ni ndakinya haha Kimani no nginya ndinde ngikuria agikorwo ndukuhota mwene mwana wene tidere no nginya mwana wene tidere atakire kijamwa ati ndicho the noku dunafuga acha lazima kana kwikana mukaguo na ndio yaku yaja aba yabe gwire but as long as I'm your crush I am never ever going to be a dare. I'm done. Tumia mwera njetagwa Queen B aino ni gwetirithia show yes kwa Njongwa Diaspora TV Renga Stress yes tuna Renga Stress tuga atiriri mwana wene tindiri na tugicoka mugoiko na uga tugicoka turoka to stream line ki maundu macio mundurume na mutumia mamenye ni hamari uka magakorane reke koragwo atiriri umwe ni arateithika no ngi ni arateithika no tiguka atiriri atiwe kwina kiria ndia guteithia no ni ndingiteithika kana tuki understand atiriri no ndo tukweheria kuru ati andu maikoragwo mari platform ni orata mutherie matu ate no mateithania ona hatari na kindu kiraigirirwo so tugicokereria uguo nigo tugucoka twaririe horo waguo kana tugicokereria muthenya wa rucio
Kabe tumurike mujiri ati niki giki tugucenjania niki giki tugikirangira ngirimiti oko ni mukuiko turi guthaka muthenya fulani na tuone kada twandikane Shaki nani ndauga ti ndiri is not ndiri andu mandikanira magie kariko kiki nikio gatwa tuingicene toka oka nani gakunengira mukuiko guku mukuiko we ore no kana andu ndikwenda rocini rwathira carara heho yari muru uroretio kwa haraka na gatuni ona gatuigathi murore rikire muthenya wa rucio tukamenya atiriri gatuthi gaka urirokagia kiroko bara nyeki kabage ta mabati gani ndauga korone orage thakame na gaikagwo fridge remuru sawa ni muthenya wa rucio bye bye nani ukajeta muthoni wa mucoki ona botimani wa ema yes atago muthoni the queen bee mwenyewe amejinenea baraka yake tele na mambo moja ni mega mno huko ni jongwa diaspora TV yuko to ndio